Good. Tũrarĩrĩria ũhoro wa ũnyitani wa kĩahinya na mũno mũno twana twitũ twa tũirĩtu, o ũndũ ũmwe na tũhĩĩ, tondũ natuo no tũkũnyarirwo. Ciana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kĩgeranio gĩgĩkwo gĩa KCP, tũiguaga ciana igĩire ciana nginya ũkamaka ũkarigwo ĩ nĩ nakũ. No he kũngĩ kũrĩ ũndũire wa ciana kũhika, ĩtiguo? Kũhikithia, kwĩ andũ mahikithagia twana. Nĩ kũrĩ na watho ugaga atĩrĩrĩ, constitution nĩyo ĩ mbere, gatiba gaitũ nĩko ke mbere ya mawatho marĩa mũngĩkorwo namo ma kĩndũire. Oh, gatiba igũrũ wa ũndũire. Igũrũ wa kila kĩndũ. Nĩguo, ũguo mũndũ ndegũka na koguo maũndũ ma ndũngiuga ũndũire. Kwanyu ta nĩ tuonaga mũno mathai-inĩ nĩ mendaga kũhikithia twana twĩ tũirĩtu twĩ tũnini. Imagine, ĩĩ. Koguo ũkoragwo ũkiuna watho na nĩ tũthiaga tũkageria gũkinyithia kũrĩa twaigua kana. Koguo ona kũu ona ũngĩigua, ũngĩmenya kana kahikithie handũ, ũyũ namba ĩrĩa ngũheana tũkĩrĩkia no ũkũhũra. Nĩ tũgeragia gũkinyithia. Ũngĩona mwana ararĩ araumire cukuru, hihi nĩ ihu, aciari magaikara thĩ baratha magatua tondũ nĩ arakĩhirirwo ihu nĩ gaka reke ahike, ũcio naguo nĩ kuna watho. Haya, thengiũ mũno. Rĩu rĩ, ũrĩ ta wakiri rĩ, na nĩnjĩ macira maya mwanacira rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa mawoni maku meciria-inĩ ma rapist? Yani mũndũ agĩthiĩ kũnyitana kĩa hinya rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere na andũ aya magĩthiĩ kũnyita nginya twana na ona andũ agima? Nĩkĩ gĩkoragwo gĩthũkanĩte meciria-inĩ ma mũndũ? Ah, hakiri kĩmeciria makwa ndĩ njugaga nĩ mũndũ hihi mũrwaru, na kũrĩ angĩ hihi acio tũngiuga tũkĩarĩria ũhoro wa ciana tuga acio pedophile, nĩ mũndũ we atuire nĩ njugaga nĩ ta nĩ mũrimũ hakiri, ingiuga wa hakiri. Nĩ mũrimũ wa waganu. Atĩ hakiri we satisfaction yaku kana wĩiganagĩra wonaga kana ndũkonaga ta mwana, ũkona nĩ ta mũndũ Ũkona ta mũgima na hau mũtumia. nĩho ũrona ũngĩkenera. Koguo nĩ njugaga nĩ mũndũ mũrwaru na nĩkĩo abatiĩ kugĩrĩrio nĩgetha eherio society-inĩ. Tondũ njugaga ona wakira nĩ kana gaka gaku rĩ, nĩ ũgũkira tondũ nĩ haku no ũmenye no arĩoya kangĩ. Ndĩngĩkorwo rĩmwe. Koguo nĩ wega kugĩrĩria. Tondũ nĩ kũrĩ kũnyitana gũkũ ũmũthĩ ningĩ rũciũ, yani atũraga ũguo anyitwo akarekio akanyitana. Noguo egwĩka ona mathiĩ thĩinĩ, tiga nĩ atĩ watho nĩ ũkiugaga mwana ona atuĩka nĩ ekũhingĩrwo, watho nĩ ũgeragia kuga hĩndĩ ĩngĩ ndakwĩraga kĩndũ gĩtagwo best interest of the child. Ona ũcio 17 years rĩ kana under 17 rĩ, kũngĩtuĩka nĩ atuĩka nĩ akinya kũigwo thĩinĩ kũhingĩrwo, watho nĩ ũgũthiaga ũgatarĩria atĩ nĩ abatiĩ kũhingĩrwo kũringana na mĩaka yake na sex eci nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Nĩguo nĩguo. Nona na ũngĩgĩkinya nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo, there is a harĩ watho wĩtagwo Boston Institutions Act, ĩkoragwo ĩgĩtarĩria atĩ twana tũtũ ona korwo nĩ kanyitwo rĩ, nĩ gatuĩka nĩ gakorwo nĩ koneka nĩ guilty kau ga 17 years rĩ, gekũigwo kũ? Gatigũthiĩ kũigwo kũrĩa aya angĩ agima marĩ. Nĩkĩo gũkoragwo na Boston Institutions. Ũhoro wa mahu twana na drop out of school, ũkoraga kaingĩ mũno nĩ ũkũgwetete kuga hihi Murang'a, the last report yonanagia Murang'a nĩyo yarĩ mbere. Na mekĩtwo ũguo nĩ andũ a kuma mĩaka 50. Na nĩguo nĩguo riboti ĩroiga. Na kĩnie. Nĩ ma nĩguo riboti yandĩkĩtwo na nĩ njugaga ona nĩ tũgĩaga thimũ nyingĩ mũno kuma Murang'a na ũgakinyithia na ũgakĩmera njĩra ya gwĩka atĩa kũrĩa megũthiĩ nĩ mathiĩ borithi, no nĩ nyendaga kũmera cira igoti wakinya igoti-inĩ, igoti ti kũingĩra na kuma, tondũ ingĩ magĩkũhũrĩra makwĩraga, "Ũ cira wakwa ndĩrona ta ũrateo, nĩ ũikarire mũno." Reke twĩtĩkie onao magoti atĩ nĩ mararuta wĩra kũrĩa marĩ na andũ kũu kũrĩ na Cira nĩ mũtaratara. Nĩ mũtaratara. Ũ no ũngĩkĩgĩa gĩtũmi gĩa kũigua nĩ ũrona tondũ nĩ ũgĩaga na nĩ ngũkwĩra Kamau, nĩ mũthiaga na mũgakora nĩ ma kana nĩ karanyitĩtwo na nĩ ma kairĩtu gakona nĩ karitũ na nĩ gathiĩ ũguo mwakĩarĩria aciari na mũgakĩara rĩu mũrĩ aciari mũrĩ erĩ, akorwo nĩ twana tũnini rĩ, na hihi nĩ ka situation kau ka boyfriend girlfriend rĩ, na nĩ maragĩtĩkĩra rĩ, nĩ mũgeragia gũcaria wagĩrĩru tondũ aya marĩ erĩ ndũrenda ona boy child nĩ arabatara gũthiĩ cukuru, koguo nĩ ũrenda arĩkie cukuru, ndũgũkiuga ũka rĩu nĩ watuĩka baba nako kairĩtu gatuĩke mami. Nĩ ũgeragia gũtaria gũcarĩrĩria wagĩrĩru ũrĩa othe mangĩgĩcoka cukuru, mũgakĩrehe wĩigĩrĩrĩki kũrĩ aciari ao. Rĩu baba wa Guka na kahĩĩ. cũcũ. Eh, rĩu ai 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 kaĩ nĩ ũhoro nĩgetha mũritũ. Rĩrĩ kamwana gaka gacoke cukuru. Na kairĩtu gacoke na kairĩtu gacoke cukuru. Rĩu aguka na acũcũ magĩcoke makĩrere mateithie kũrera. Rĩu ekũrererwo kũ? Kwa mũirĩtu kana kwa mwanake? Nĩ kũringana ũrĩa mekwaria macira. Ũrĩa mekũiguana. Ũrĩa megũcira. No nĩ ũgĩkoraga hihi mangĩgĩtuĩka nĩ mararega, nĩ watho naguo nĩ ũkaga akorwo nĩ andũ mangĩkĩhota kũmakinyithia, no nginya meke atĩa? Marĩkie. Haya, thengiũ. He mũndũ wĩtagwo Kĩarie wa Wanega. Kĩarie wa Wanega, thengiũ mũno kũrĩa Kiambu. Ũroiga ũira wa mũthemba ũcio wa mwana anyitwo rĩ, wendaga ũgekĩrwo iratathi-inĩ rĩa gaki akorwo nĩ nguo icio, tondũ ũngĩkĩra iratathi rĩa mũnyore rĩ, no rĩthithine na thigino ĩyo ĩthũkie ũira. Nĩguo hendaga, na nĩkĩo ngugaga nĩ wega ũngĩkinya thibitarĩ kana borithi rĩ, niĩ ndiendaga kũmera marute nguo, tondũ uga mambie kũruta, reke mwana athiĩ ũguo ahana. Tondũ wakinya borithi, angĩkorwo nĩ maborithi mwamba gũkinya rĩa mbere, nĩ moĩ ũrĩa ĩigagwo nĩgetha ĩke atĩa, tondũ ĩigwo ũngĩaga kũmenyererwo wega rĩ, nĩ ĩcokaga ĩgathũka, ĩgakorwo na mũtingĩhota kũrota ingiuga atĩa, kũbutha. Kũbutha. Koguo ndũngĩhota kuona ĩnĩ DNA kuma kwĩyo. Haya, atĩrĩrĩ wakiri, Phoebe, we wĩ mũciari, githĩ tiguo? Nĩguo, ndĩ mũciari. Na waragĩria atĩa ciana ciaku? Ũngĩmenya atĩa, ũngĩ encourage atĩa mwana kana kwenda kũmenya tũmĩtugo twa mwana, tondũ ndũĩ twana nĩ tũrĩ tũhitho twatuo? Tũingĩ. Tũthiri tũingĩ mũno. Okay, ndũrenda gũkĩmwĩra tondũ tũkĩragwo anga ciana ithomithio ũhoro wa sex, no kũngĩ mũndũ nĩ aconokaga, ĩtwarie ma gũthiĩ kwĩra kairĩtu kana kahĩ. Mũndũ nĩ maũndũ mamwe nĩ natural, nĩ kũrehe merehaga, ti mũndũ watuonirie. Mũndũ angĩarĩria mwana atĩa nĩgetha ũmenye nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroria? Ndĩranyita. Rĩu nĩ nyendaga kwaria na nĩ wanjĩra wega kũnjĩra ndĩ mũciari. Nĩ ma ndĩna twana tũna, ndĩna Thank you. Kagwe, ndĩna Christian, Shana Mwenda, na ndio tũngĩ twa my sisters kũu tũnjĩtagwo mami. Nĩ ũhoro mũnene. Na rĩu nyendaga gũtũtua wega, no ũtuĩkire mũrata wa twana tũtũ. Waga gũtuĩka mũrata wa twana tũtũ rĩ, nĩgegũgũconokera. Na rĩu ona waconoka, Kamau, thaa ici hatuĩke nĩ kahinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kana nĩ kanyitwo, ndũgaconoka, tondũ ũgabocwo gũkarĩria. Nona Hĩndĩ ĩyo, ĩĩ. Koguo nĩ njugaga aciari na ngĩambia ĩ wĩ mũthuri na mũtumia, ngĩambia na wakwa Kĩthĩnji Marete, nĩ nguoya nĩ is a great man. Ngĩambia na wakwa ngamwĩra atĩ reke twarie ciana ici, oya tũhĩ tũtũ twarĩrie, na niĩ kairĩtu gaka twĩke atĩa? Njarĩria. Nĩ nyonaga thikũ ici nginya makanitha nĩ moire wĩigĩrĩrĩki. Nĩ ũkoraga dad daughters date kana mom daughters date, ĩ maũndũ megĩrĩirwo nĩ kanitha na ngĩcia nĩguo makorwo makĩgeria kũ break that ice, mwaranĩrie, tondũ waga gũkorwo open na kana gaka na aingĩ aitũ nĩma nĩ tũconokaga, wetagĩrĩra sex education yambie kĩrathi nĩgetha woerere. Nĩguo. Hakoragwo na ka balance, tondũ ndũrenda kũ over expose mwana, ndũkwenda kũmahe matũhũhũ matakinyĩtie. Na koguo rĩmwe nĩ tũroraga, tũngĩroraga ngĩnjia mwarimũ, mwarimũ a introduce, tondũ nĩ agĩthomire ĩ textbook-inĩ, nawe ũgeka atĩa? Hihi mwana Oka ga prompt mũciĩ. teacher alisema. No nĩ tũgerie mũno kwarĩria twana tũu harĩa ona to twaku tũu tũgwĩtaga auntie, twagwĩta uncle rĩ, wagĩa chance twĩre tũ highlight private part, tondũ wakera tani nĩguo akĩrĩtu kau gakwa getagwo cana kuma ge kanini, ndakonire ndũgũthambio kwĩ play, ona wathambio nĩ mũirĩtu rĩ, kana nĩ ndagũthambia private part, oya gatambaya wĩthambe, nigetha akũrie atĩrĩ, private part ndĩkaga atĩa? Nĩ hake nĩ hau. Hake. Ti ha no ka highlight gũtangatangwo, no kamwĩra ahutio rĩu no nĩ ĩtuĩkaga funny, tondũ nĩ ũkona nĩ kahutio, nĩ ũkũhĩtũka na ndũrĩ na ũhoro kwa you touch my private part, no no nĩ wega gũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ aramenya. Ta rĩu rĩ, ta rĩu mũciari no orie mwana wĩna girlfriend, wĩna boyfriend? Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kwa ndagĩka ĩmwe. Nĩ koragwo very important gũ prompt even such a kũgeria mũcogothe. Mũcogothe akwĩre, tondũ waga kũmũcogotha rĩ, ndarĩkwĩra. Ona nĩ ũmũragia, wona karika nĩ karakinya, ũkamũria na who is your, and who is your best friend, who is your boyfriend, tondũ nĩ mabatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, na nĩgetha nĩkĩo njugaga ona ũhoro wa lesbian na homosexuality, mũ encourage atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wendaga the person you should be at, ũbatiĩ gũkorwo Ti ũru kũgĩa ũkĩenda nake. rĩ, nĩ ũyũ ũyũ ũngĩ, nĩ mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ. Akorwo wĩ kahĩĩ rĩ, wagĩrĩirwo kwenda kairĩtu. Ũkamũria kairĩtu kamũrata gaku nĩ karĩkũ? One. Nĩ egũkũhe ũhoro ona ũtoĩ, no ũngĩkorwo mũna na kairĩtu kahana ta ũramũ Kũma. kũmũkũma, ndagakwĩra. Ona rĩrĩa ageka maũndũ maingĩ, ndagakwĩra. Koguo nĩ wega kwĩra mwana ti ũru kũgĩa na kairĩtu, no mũtikambe gwĩka ũndũ, mweterere mĩaka. Gũtakĩrĩ ngũrani ciana rĩ, twĩra Nelson Mandela Augĩte atĩrĩrĩ, ciana cikũraga ciciaragwo ciũĩ kwenda, itiũĩ race, itiũĩ sex, itiũĩ nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu, itiũĩ mwerũ kana wĩ mũirũ. Nĩguo, nĩguo. Nĩthuĩ tũmarutaga. Aya, ũguo ũhoro nĩ tũrerwo mathaa nĩ mathira, na nĩma mathaa nĩ mathira. Nawe mahanyũka. Ĩĩ, nĩ ũrĩũka, nĩ ũrĩũka rĩngĩ tũrĩkĩrĩrie ndereti icio, wakiri. No wega. Nĩ ngũmera nĩ wega nĩ gũkĩnyitwo ũgeni, Kamau, gũkũ kwanyu. Na njuge atĩ ũngĩkorwo wĩna ũhoro wothe wĩgĩinie na ciana, kana hihi nĩ ũhoro wa ũreri, kana nĩ ũhoro ta ũcio tũrauga, nĩgetha tũhote gũkinyithia kũ make sure atĩ kĩhoto kĩa mwana nĩ kĩanyita, no ũtũhũrĩre thimũ gwitũ wĩra-inĩ 0711 351 601 kana 020 803 2000, na no wĩrehe tũkorwo harĩa Ngong Road, next to Greenhouse, ĩtagwo Woodland Court, number one, number 15. Thengio. Nĩ ũgũtũkora hau. Kinyia hau. Thank Na you. ndagwĩtĩkĩria tondũ ngũtigwo ngĩrwo atĩrĩrĩ, wakiri tũkũmũruta kũ, wakiri eha na ndĩna cira. Ti andũ othe metĩkagĩra kwandĩka mathĩna mao na SMS. Angĩ mũndũ rĩngĩ angĩenda gũkuona akwĩre kamera citarĩ hakuhĩ. Thengio mũno. Thank you Wakiri. mũno. Thengio mũno. Ũcio nĩ wakiri ũgwĩtwo Phoebe Wahome wa Kithinji, nĩ wa gĩkundi gĩtagwo Children Rights Advocacy and Legal Aid Foundation, na ngwĩhoka ndereti ĩrĩa aria nĩ yateithia. Mwaka ũgĩthira kana mĩeri 9 ĩgĩthira, tũtikũigua ciana mahu, ciana gũciara ciana nĩ ũhoro mũru, ti ũhoro mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Timo Wester, ũka na ti ahande nĩ harĩa mũinagĩra, ũtũririkanie nyĩmbo cia mũini John Demathew. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ egũthiĩ na mbere na ndereti ya maũndũ makoniĩ watho, egũkorwo arĩ ona wakiri. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na rangi no ũrĩa wa mbeca.